Mwaka-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi turakora Irene Saida Wambui arĩ na kĩrathi kĩa arutwo arĩa mahĩmbĩirie mũthako wa taekwondo. Kĩhumo kĩa mũthako ũyũ nĩ bũrũri wa Korea, no wambĩrĩirio mwaka wa 1975 gũkũ Kenya, na ũthiĩte ũkĩgĩaga ngumo mũno ũkĩendio nĩ arĩa maũhĩmbĩirie ta Saida Wambui. Taekwondo andũ aingĩ meciragia nĩ bara. Na to nginya ti bara, yes, nĩ gũkorwo na self defense ĩrĩa ya kwĩgitĩra ĩrĩa wacogothwo na kũu. No noguo nĩ tũkoragwo na training ya gũthaka ringi-inĩ. Tondũ nĩ ũthakagwo ta ũrĩa football ĩthakagwo rĩ, ona ithuĩ nĩ tũthakaga ringi-inĩ. Mũthako wa taekwondo kĩrĩa tũhũthagĩra moko na magũrũ. Moko rĩ makorwo ma kwĩ-defend. He maũndũ tũgũkoniĩ na moko twĩtaga blocks. Blocks ni iria cia ku-block, mũndũ athi gũkũgũtha ũka-block, kana ũkagũtha ngundi. Nako magũrũ rĩ, nĩ kũgũtha na mateke. Mĩaka 31 mĩhĩtũku nĩguo Saida aingĩrĩire mũthako-inĩ ũyũ, akĩrũmĩrĩra nginyo cia ariũ na aarĩ a nyina, no arĩ na muoroto ũngĩ akĩambĩrĩria. Kahinda kau ndarĩ na weight nene mũno. Ngĩona, na before nĩ ndarĩ mũndũ mũkiri by the way, kuma cukuru, ona andũ monire ndaingĩra taekwondo makĩmaka. Niĩ ngũkwĩra niĩ ndirĩ ndandĩka mũirĩtu wa wĩra nyũmba yakwa. Thia training, nĩ ndĩrutagĩra mawĩra makwa ma nyũmba. Na nĩ thiaga bado irathi, before niĩ njũke irathi kĩroko nĩ ngoragwo thiĩte mazoezi makwa, tondũ no nginya ngorwo ndĩ physically fit. Nĩguo nani hote gwĩka atĩa, gũteithia arĩa ndĩrekithia exercise. Na ndibundithagia macukuru-inĩ peke yake, nginya kũrĩa njikaraga nĩ ngoragwo na kĩrabu. Nĩbundithagia nginya andũ anene na andũ agima. Gatagatĩ ka arutwo aya arabundithia kũrĩ na atano a bamĩrĩ ĩmwe, ũndũ ũrĩa arauga nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa arĩa macama mũthako ũyũ matendaga ona ũmwe wao ahĩtũkĩrĩrwo. Mũthako wa taekwondo nĩ ũteithagia mũno ciana, ona nĩkĩo twĩragwo cukuru nyingĩ nĩ ciendaga mũthako ũyũ, tondũ one nĩ ũkoragwo na self defense, na discipline. Kĩndũ kĩa mbere nĩ discipline, atĩ mwana ũcio ona arĩa tũkoragwo, amwe nĩ tũkoragwo nao, twana tũrĩa tũrũi, na arĩa mataiguaga ona wamwarĩria haha kuma nore. No aingĩra mũthako-inĩ ũyũ, nĩ mũthondekaga ageka atĩa na akagĩra, na kũhota gũ-concentrate na gĩthomo. Tũtũmĩraga gũtwarithia ũguo moko na magũrũ rĩ. Nona nĩ araikia ngundi, nĩ ara-kick, nĩ ara-block. Rĩu kũnyitithania maũndũ macio mothe, he ũrĩa improvaga hakiri ciake. Atĩ ona arĩ kĩrathi rĩ, gũthoma akoragwo arĩ mwega mũno. Ona arimũ nĩ matwĩraga mwana ũyũ ũrĩa okire tiguo, kuma ambĩrĩrie taekwondo nĩ acenjirie. Rĩrĩa arabundithia ciana, ngoro yake ĩkoragwo ĩiganĩire, tondũ nĩoĩ wega bata wa kothi ĩrĩa aramahe kuma marĩ anini. Haha abataraga kũmarora na kinyi nĩguo magatuĩka njamba na magethe moguni ma mũthako ũyũ igana kwa igana. Arĩ mũtumia nĩoĩ wega mogwati marĩa rĩmwe macemanagia na mwana wa mũirĩtu, na ũguni ũrĩa ũngĩkorwo ho rĩrĩa tũirĩtu ona tũrĩ o tũnini twabundithio mũthako ũyũ wa taekwondo. Ona nĩkĩo twĩraga aciari, reke airĩtu anyu moke meke atĩa malan taekwondo, tondũ hau nĩ ngwĩrire ĩkorwo na maũndũ merĩ, self defense na competition. Rĩu ĩno self defense rĩu hau nĩho twĩkaga atĩa, tũmabundithagia wanyitwo ũũ rĩ ũgwĩka atĩa, wanyitwo haha rĩ ũkwĩruta atĩa, wathi kũringwo ngundi kana gũthecwo na kahiũ rĩ ũkwĩgitĩra atĩa. Macio mothe nĩ tũbundithagia, na nĩtwendaga mũno airĩtu makorwo marĩ ho, tondũ nĩo makorwo marĩ hatĩka-inĩ, ona tũrĩ ona ciana nini ta aya. Mĩtugo mĩkindĩrĩku nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa arĩa marabundithia taekwondo mekagĩrĩrwo mũno, na nĩkĩo Saida arauga matikoragwo na wagagu wa mũndũ kũhũthĩra ũũgĩ wake kwagagia andũ. Ona ciana nĩtũmeraga mũthako ũndũ batiĩ gwĩka atĩa, kũrũa cukuru kana mũciĩ kana kũrũa na mũndũ ũĩ. Mũndũ erigita rĩrĩa areka atĩ, rĩrĩa acogothetwo nĩguo ũkegitĩra. Rĩrĩa twĩ mũthako-irĩ, he protectors, nguo andũ mekĩraga, reke njuge protectors, cia kũrigitĩra ndũgeke atĩa, ndũkagũthwo na hinya, yani protect, ndũgeke atĩ ndũkagũthwo na hinya. Rĩu ũgascore, rĩu kagabo hanini, protector tũkorwo twĩkĩrĩte nĩguo score point.
different no na jari uguthete mundu ari uguo tondu ni kwi defend re defend we handu horu no nginya wigitire ugwikate ite to kuringa kwa ihinda riri Saida arethagathaga niguo ambĩrĩrie gũthakithia mbĩtĩka cia kĩbũrũri na nĩ akenetio nĩ ũrĩa akoretwo akĩambatĩra ngathĩ mũthako-inĩ ũyũ. Na international referee ndĩkagĩrwo gũkũ ĩkagĩrwo Korea. Halafu nona ndĩna mũcibi mũirũ. Mĩcibi ĩno mĩirũ rĩ ndũkaragwo ũmwe ĩkoragwo mĩingĩ. Nona rĩu ĩna tũraini tũna tũkoragwo tũmahe mĩcibi ĩrĩa ĩkoragwo ya rĩu ta rĩu andũ mambĩrĩria taekwondo rĩ igerio andu mekaga ati mekithagio ũrĩa ũrekithio kĩgerio ũkahamba na mũcibi rangi tofauti ngwĩcia nĩ mũrĩ muona andũ na mĩcibi amwe mena yellow amwe mena blue amwe mena green rĩu wakinya black belt rĩ he mũcibi rĩu ũrĩa tugaga national black belt nĩ rĩrĩ ũkarorwo kwanza kana nĩwĩkĩte atĩa nũkinyĩte kiwango kĩu tondũ he arĩa maharakithagia no akinya hau ũkona aca ndabatie rĩu warorwo rĩ ningĩ ũgeka atĩa ũgathiĩ na mbere ku apply kuma Korea rĩu icio tũcitaga dan 1 dan 2 rĩu ona raini ici inya rĩ nĩ ndĩ dan 4 niho ndĩ rĩu in fact ndigĩtie mĩcibi igana 5 o ũrĩa arongerera ũgĩ noguo augĩte kwĩrutĩra gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wagacĩra mũthako-inĩ ũyũ ũrĩa arauga kaingĩ ndwamũkagĩra ũteithio na gũtambũrwo ta mathako marĩa mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Taekwondo ĩ Kenya ng'ima kaunti ciothe na rĩu ta rĩu Nairobi rĩ ũkoraga kwĩna irabu nyingĩ rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ twĩtanaga mũthako wa andũ othe rĩu makacagũra arĩa makuma tondũ tũkona weights 8 taekwondo-inĩ rĩu o weight rĩ magathaka gũcindana na weight ciao rĩu macindana rĩ tũkarorwo tũkuona namba 1 namba 2 na namba 3 rĩu twoya acio rĩ rĩu gagũtuĩka maraingĩra kampi-inĩ ya gwĩka atĩa gũthiĩ gũtrain ningĩ macagũrwo rĩu macagũrwo rĩ ũrĩa gũtigwo arĩ namba 1 rĩ na nĩ competition nĩguo mũndũ ageka atĩa rĩu kuma namba 1 rĩ rĩu no ũthiĩ kũ represent Kenya nona twĩna 8 ladies tondũ kĩrĩa weight nĩ 8 rĩu magakorwo marĩ 8 ladies na 8 men. Na nĩguo gũtambia ngumo ya mũthako ũyũ guothe bũrũri-inĩ coach a taekwondo mambĩrĩirie gũcoka matũra-inĩ o kũrĩa mũndũ umĩte gũkũria taranda na kũhe athaki a taekwondo mwĩhoko na haha Saida augĩte we nĩ barothi wĩ mũhari-inĩ wa mbere. Ingĩenda ũkinye harĩa mĩthako ĩyo ĩngĩ ikinyĩte ũtuĩke mũthako wa gũkorwo kũndũ guothe in fact KDF wĩkuo ona borithi wĩkuo tena mũno nĩtũkoragwo nao no ũngĩthiĩ makĩria ya hau rĩ ũtuĩka nĩ mũthako ũraiguĩka ta mĩthako ĩno ĩngĩ rĩ tũngĩkena mũno ta andũ a taekwondo ingĩhota arĩa rĩu athaki twena hote kũmabundithia onao makinye harĩa nginyĩte onao makorwo marefarii no nyone nĩ njĩkĩte kaũndũ kanene tondũ nĩ hakinya handũ niĩ njehere hau no ũndũ wa mĩaka rĩu gũkorwo kũrĩ na angĩ aingĩ maramenyekana bũrũri-inĩ. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩtambũra Irene Saida Wambui njĩtagwo Gathoni wa Njihia.